Munini wa gavana kaunti-ini ya Kilifi Gideon Saburi ni umwe wa arwaru 16 aria mena murimu wa COVID-19 guku bururi-ini, no andu aria hutanitie nao kuma riria acokire guku bururi-ini oimite Germany, no ria rurenda ruru rutheremete ruracora mbica ihenya riria murimu uyu ungitherema naguo andu maga kehariro, na nikio thirikari itarahitha marakara mayo. The government will take the severest action against any individual who knowingly breach these laid down conventions and procedures and in turn put the rest of the population at risk. Saburi aregire guikara keheri-ini na akoretwo akiriunga micemanio-ini ya thirikari ya Kilifi magongona-ini mohiki na mathiko undu wigite makumi ma andu hatika-ini ya kunyitwo ni murimu uyu. Gatagati-ini ka andu aya ni gavana wa Kilifi Emerson Kingi, maabitha nene thirikari-ini ya kaunti ino, ambunge atatu agicua-ini na ateti karundo megatu, na othe ni metikirite guikara keheri-ini kwa ihinda ria thiku 14. All persons who violate the self-quarantine requirement will be forcibly quarantined for a full 14 days at their cost, and thereafter arrested and charged in accordance with the Public Health Act. Nino nyende kuria mundu wothe urakinya airport ndagirirwo kwirwo etware ati akehithe atagigitikira akorwo ni macukuru imwe ethu maigwo kuu maroragwirwo kuu no ndungirwo ati we ume ati we wihithe. Ona bururi utarikiire ciiko cia Gideon Saburi, maabitha ministry ya ugima wa mwiri na borithi marahanyukania na mathaa magiethana na andu guku Nairobi na kaunti-ini ya Siaya aria mangikorwo mahutanitie na Fatiri Richard Oduor uria woimire mucii-ini wa Rome tariki 11 mweri-ini uyu. Ndari athie keheri-ini na thutha wa guthimwo onekanite na murimu uyu, na kwa ihinda ria ciumia 2 akoretwo agitongoria mitha, micemanio ya kanitha, magongona matiganite na kaheana giathi, na thirikari irekwira ati mundu umwe aya gukorwo aigite mioyo ya magana ma andu gwati-ini. Is left at a colleague's house. It is later said that he also proceeded to Luak convent, possibly to go and greet and say hi to the nuns there. And after that he went to Nairobi. Kaunti-ini ya Murang'a, thirikari ikoretwo ikihitana na andu 5 aria marekwirwo moimite mabururi-ini ma United Arab Emirates na Italy, na ni maregete guikara keheri-ini toria thirikari yathanite. Komanda wa borithi kaunti-ini no Josephat Kenywa oigite ati andu aya 5 aria metikitio me Murang'a magirire kwiyumiria na ihenya toria kwahotekeka, kwaga uguo matikwirica rucamio rwa watho. Kaunti ya Murang'a ni hingirite andu 29 aria ndireciria mahutanitie na mundu, ndirauga ni arwaru no ndireciria mahutanitie na mundu uhutanitie na mundu ungi, hingirite 29 kuhingira igana kaita ikihingira Murang'a yothe guku ngihinge mihaka ya Murang'a tukidiraga na icio. Kuringana na watho wa ugima wa mwiri, mundu ukararitie watho wa guikara keheri-ini ena murimu wa kugwatanio, noguo akaiga miturire ya andu gwati-ini, mundu agirire kurora murwaru tocio angimutiganiria, kana mundu ungiheana indo cirahuthagirwo ni murwaru citahuritwo ndawa no agathikirwo kioho kia miaka 3, fine ya ciringi 30,000 kana cieri. Ngiributira Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.